Kigagayo, gutukanirwo hamwe na mecurania maingi nicio irokire mocari-ini ya injinia kaunti-ini ya Nyandarua riria bamiri imwe kuma mwena wa Kinangofu iguthiite kuruta mwiri wa mwendwa wao mari na matanya ma guthie kumuhurukia no indi makinya guku maundu moya mwerekera mweru. Bamiri ino ya Naomi wa Jikomani ikurokete tene na riria marutiirwo mwiri niguo mahithuririe ati mwiri ucio ti wa mwendwa wao ona gutuika uma na ritwa rithiite kuhanana na ria mwendwa wao kiriga kiria kiongereire ihoru na kiha gia bamiri ino ona makiria. Ni ahurukire hindi yo Jumaine tukimurehe guku Jumatano na nigukoretwo ugiukwo kurorwo na takiume no guo twira no kurokitwo na twagithii tuona mwiri tuona tiwe riu twakirigwo kurio kiri riu process iyo ni tugietereire tukimenye mwiri wa mami kurio kiri. Ni undu utigire bamiri ino etari na wiki ungi otiga gutiria igongona ria mathiko riria megutanyite gutabania muthenya wa umuthi ona thengia wa gukorwo mehariria mothe mauma mariku. Ni turorete miri yothe iria iguku ni tuthire twakagua miri iria ikuo na tuona gutire mwiri wake wi thiini wa thibitari ino na twagia na gutarania kuingi muno na tuurie ciuria nyingi kungihanika ati uguo. Kuringana na uria andu a bamiri ino matariirio ni urugamiriri wa mocari ino kuri na uhotekeku mwiri wa mwendwa wao ni urikitie kuoywo ni bamiri ingi no kahurukio githagathago kiria kirekwirwo kiumanite na kuhingicana kuu kwa maritwa. Maritwa macio tuona Naomi Kimani no ni Naomi Mani gwiciria no ho hi mago ni ho marakirianiire ndiui no ni tocoka twaigua ati he mwiri urarutitwo no aratwaritwo ati turaga wa mutumia maritwa macio ni marathi kuriana tondu ni Naomi Kimani na Naomi Mani. Bamiri ino riu itigitwo na mwihoko wati urugamiriri wa mocari ino ni uguteithiriria hari gutigirira ni maneo mwiri wa mwendwa wao. Gikorwo no kuhotekeke mwiri ucio uthio thikorio urehwo guku twine ni mani wa tata witu na moke makague mone mwiri wi guku kana ungi wi ku ni wao no mathi mathike ithu no tukene muno gukira process ino nene thiagwo igoti tondu mani garama nene muno. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara.